Bwana asifiwe. Ngai twatuke wa guturathima na gwika maundu mega matha na mautugi ona ni tondu wa guka nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Ni tondu tituhu guka nyumba-ini ya Ngai. Haleluya. Na tena tituhu guka kigongona-ini giki kia Narugiti. Haleluya. Ni kuri na hinya wa kigongona. Bwana asifiwe. Ni kuri na hinya guka thiini wa nyumba ino. Bwana asifiwe. Ndimwiraga tiri mwe ona timeri ona timatatu ndanakorwo ndindikiriirio muno ngaigua nyumba gutiroka undu na touru kuhoera nyumba ngatua matua niguka kigongona-ini njigwe Ngai uria ukunjira. Bwana asifiwe. Na riria riothe ndanoka kigongona-ini giki ndire ndauma uria nyingirire na murango uria. Haleluya. Ndanoka ndigitwo ni atia gwika no the moment ona to muthenya wa Sunday ona mithenya ino ingi ndaingira ngaigua ni kwagia na njira. Haleluya. Koguo ni wega gukuhiriria kigongona ni tondu ni kuri na hinya wa kigongona wa ruguru. Bwana asifiwe. Ni kuri na hinya wa kigongona, especially kigongona kiria utungataga. To kigongona ciothe kiria we utungataga. Haleluya. Ndanoka ndigitwo ni atia ngera mwathani ririkana kigongona giki ni kio ndungataga thiini wake ona we muira mwathani na kiuma gukungona Ngai. Haleluya. Ngai amurathime twikire hinya tuthi na mbere na kwendana tuhoyanire niguo tuhote agukinyukithania. Ngai witu amurathime reke tucokie ngatho baba thiini wa rĩtwa rĩaku Jesu. Nĩ twagucokeria ngatho tondu wi mwega, nĩ twagutia nĩ twiga nĩ wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondu nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na hinya wa kĩgongona mwathani na kwĩna nĩ ndĩretĩkia wega atĩ ũrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o ũmwe witũ ũguo tiguo tũkuma nĩ tondu ona already nĩ tũiguĩte ũgĩtũrutĩra wĩra, tũiguĩte ũkĩrutĩra maroho maitũ wĩra ona mĩtũrĩre itũ wĩra. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ twagũtĩĩa tũtiroya ũndũ ũyũ ũrĩ wa kawaida. Nĩ tũramenya Ngai wĩ gũkũ na nĩ tũrakũigua mwathani na nĩ watũhe kanya kangĩ nĩguo tũigue kiugo gĩaku mwathani. Nĩ twambararia ndungata yaku na kũrĩ we mwathani agĩũka nĩguo arie kiugo gĩaku. Baba nĩ twamũneana moko-inĩ maku Ngai wa kĩgongona nĩ tondu wanamũhũthĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ona rĩu no tũĩ wega no ũkũmũhũthĩra mwathani. Nĩ ũgũtũhe kiugo kĩa ihinda rĩrĩ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere mwathani. Twagũcokeria ngatho Baba nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ tondu tũkĩigua kiugo gĩaku rĩ twahoya kũrathimwo nĩwe. Nĩ twahoya kiugo gĩaku Ngai ona kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ mwathani. Mũgambo ũyũ kũrĩa ũgũkinya ũrokorerera arĩa megũthiĩ na njĩra ona arĩa marĩ mũciĩ-inĩ yao ona arĩa megũkorwo makĩiguo harĩa marĩ. Ndahoya hinya waku Ngai ũromakora Baba na ũtuĩke wa kũmarutĩra wĩra. Nĩ tondu Jehova Ngai wĩ Ngai nĩ wega mwathani nĩ tondu nĩ kũrĩ na maũndũ ũroba thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ũhonokio witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tũiga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Rekei tũhũrĩre ndungata ya Ngai rũhĩ agĩũka nĩguo arie kiugo kĩa Ngai. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niseme ya kwamba niko mwema katika Kristo. Njuge ndĩ mwega thĩinĩ wa Kristo. Ameniokoa. Nĩahonoketie. Nimedumu katika huyo Mungu. Nĩ ndũrĩire Ngai ũyũ. Akaweze kuwabariki. Ngai witũ aromũrathima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka ukaweze kushika kile ambao umeleta katika nyumba la Bwana. Ndio tukaweze kukibarikisha. Na Bwana atakuwa kutubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile umeleta katika nyumba la Bwana. Ndio tukaweze kukibarikisha. Na Mungu atatutenda mema. Lakini tumshukuru Bwana. Baba katika jina la Yesu. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunakubariki wakati huu. Nĩtwakũrathima mahinda-inĩ maya. Tunakuinua Bwana. Nĩtwakwambararia Ngai. Tunakupatia sifa na shukrani. Nĩtwakũhe ngumo na ũgooci. Wakati mwingine ambao ni wa matoleo.
niwega Ngai nĩ ũndũ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta ni neno lako, tujapo katika nyumba lako. nĩ kiugo gĩaku tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku. Bwana, tusikuje mikono mitupu. Ngai tũtikae gũka moko matheri. Hiki ndio Bwana sehemu ya kile ambao umetubariki nacho. Gĩkĩ nĩkĩo gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩrĩa Ngai ũtũrathimĩte nakĩo. Ahadi yako ni ya kwamba tukilete katika nyumba lako, kĩĩranĩro gĩaku nĩ atĩ twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku utafungua dirisha za mbinguni, nĩ ũkũhingũra dirisha cia matu-inĩ, utaachilia baraka Bwana, nĩ ũkũrekereria kĩrathimo. kwa sababu ya wingi wa baraka tuitike wale heri. Na nĩ tondũ wa wĩingĩ wa irathimo twĩtĩke kaba ithui. Tunakemea yule mharibifu, nĩ twaruma ũrĩa mũthũkangia katika maisha yetu katika jina la Yesu. thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naomba ukaweze kushuka Bwana, tũrahoya Ngai ũharũrũke na ukaweze kutufanikisha. na ũtuĩke Ngai wa gũtuonekanĩra. Asante kwa sababu wewe ni mwema. nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega. Ni katika jina la Yesu nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ambao tumeomba na kuamini. twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Tulisema kwamba wiki sikaweze kuisha Wĩgire wiki ndĩkae gũthira kabla hujafunga na kuomba. ũtehingĩte na ũtahoete. Wakati umefunga na unaomba, unajikumbuka. Hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte na ũkahoya ũkeririkana. Unakumbuka familia yako, ũkaririkana family yaku, unakumbuka kanisa, ũkaririkana ona kanitha, unakumbuka hata yale ambayo Mungu atakuongoza, ũkaririkana ona marĩa Ngai egũgũtongoria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na itakuwa ni baraka. Na gũgũkorwo gwĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu tumetangaziwa habari ya kawaida. Nĩacokerie Ngai ngatho tondũ nĩtũtangathirwo ũhoro wa kawaida. Naomba wale wamefunguka wakaweze kuenenda huko. Ndĩrahoya arĩa mohokete matuĩke gũthiĩ kũu, ndio wakaweze kutuwakilisha, nĩguo matuĩke gũtũrũgamĩrĩra. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwema. Ngai witũ nĩ Ngai mwega. Nataka tuingie katika neno la Bwana. Nenda tuingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na Bwana atakuwa kutubariki. Nake Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika neno la Bwana. Nenda tuthi thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tutasoma katika Isaia 51. Tũgũthoma thĩinĩ wa Isaia 51. Kuanzia mstari wa 12. Kuma mũraini ũcio wa 12. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunaweza somewa hiyo 12 na 13 inaweza kuwa vizuri. Tukisomerwa 12 hiyo na 13 no ikorwo njega. Isaia 51 verse 12. Isaia 51 hau 12. Amen. Rekei tũthome. Niĩ nĩ ũrĩa ũkũhoragĩrĩria, we nĩwe atĩ nĩkĩo wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũgũkua, na ũgetigĩra mũrũ wa mũndũ wa gũkũ thĩ ũrĩa ũgatuo o ta nyeki. Wacheni tumshukuru Bwana kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Asante kwa sababu ya hilo neno tumelisoma. Thengiũ Ngai tondũ wa kiugo kĩu twathoma. Tukiwa tumesimama mbele ya watu wako. Tũrũgamĩte mbere ya andũ aku. Tunaomba ushuke ukaweze kututumia vile unavyo ni vizuri. Twahoya Ngai ũharũrũke ũtũhũthĩre ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Tunaharibu mipango yote ya shetani. Twathũkangia mĩbango yothe ya shaitani. Katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tunaomba ukaweze kusimama wakati huu. Twahoya Ngai warũke mahinda-inĩ maya. Ndio Bwana tukaweze kukuona. Nĩguo Ngai tũtuĩke a gũkuona. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega. Na ni katika jina la Yesu. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ambao tumeomba na kuamini. Twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Tukaweze kupiga Yesu makofi. Rekei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hilo neno. Nĩacokerie Ngai ngatho tondũ wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Linasema kwamba mimi ndiye yule Mungu ambaye. Rĩrauga atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa. Yule ambaye hukutuliza. Ũrĩa ũkũhoragĩrĩria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika Wakorintho wa pili 1:3. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ hau 1:3. Inasema kwamba kubarikiwa ni Bwana Mungu. Ĩroiga kũrathimwo nĩ Ngai Ithe. Kubarikiwa ni Bwana Mungu. Kũrathimwo nĩ Mwathani. Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo. Baba wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Yule Baba ambaye ni wa huruma zote. Ũrĩa Baba wa tha ciothe. Yule Mungu ambaye hututuliza. Ũrĩa Ngai ũtũhoragĩrĩria.
kuhoragereria. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana asubuhi ya leo. Yacokeria Ngai ngatho rucini rwa umuthi. Neno la Mungu linasema Kiugo kia Ngai gikauga ya kwamba mimi ndiye yule Mungu ambaye hukutuliza. Niĩ nĩ Ngai ũrĩa ũkũhoragereria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama sio kutulizwa na Bwana, o tiga tu nĩ kũhorerio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ndugu na dada, hungekuwa mahali hapa, gũkorwo hihi ndũngĩrĩ kũndũ gũkũ, kwa sababu hungekuwa na amani ya Bwana, nĩ tondũ ndũngĩrĩ na thayũ wa Ngai. Ni kwa sababu ya kutulizwa na Bwana katika maisha, nĩ tondũ wa kũhorerio nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre, ambao tumefika mahali pale. Nĩkĩo tũkinyĩte handũ hau. Kwa hivyo Mungu akanena na Israeli, nake Ngai akĩarĩria Israeli, akawaambia kwamba mimi ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. akĩmera niĩ nĩ Ngai ũrĩa ũkũhoragĩrĩria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni Bwana mwema. Ũyũ nĩ Mwathani mwega. Wakati Joshua alikuwa anaacha wana wa Israeli, hĩndĩ ĩrĩa Joshua aratigaga ciana cia Israeli, Biblia inasema akafika katika ukongwe wake, kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ũkũrũ wake, na akaita wana wa Israeli, na agĩtuĩka wa gwĩta ciana cia Israeli. Ninaona akiwanenea sababu anajua ya kwamba nĩrona akĩmarĩria nĩ tondũ nĩamenyaga atĩ muda usio mrefu ataenda kupumzika pamoja na babu zake. ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩegũthiĩ gũkoma hamwe na maithe mao. Biblia inasema na akawaita, kiugo kĩroiga nake na akĩmeta, akasimama mbele yao na akawanenea, akĩrũgama mbere yao na akĩmarĩria, akaanza kuwahadithia habari ya vile walijikuta ya kwamba wako katika Misri. akĩambia kũmahe rũgano rũrĩa mekorire mekũrĩa Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ahadi ya Bwana juu ya Yusufu, nĩ tondũ wa kĩĩranĩro kĩa Ngai igũrũ rĩa Juthufu, kwamba nitakuinua. atĩ nĩngũkuambararia. Biblia inasema na Yusufu akajikuta kule Misri. kiugo kĩroiga nake Juthufu agĩkora kũrĩa Misri. Kwa njia za Bwana akajikuta ya kwamba yeye ndiye mdogo wa mfalme, njĩra-inĩ cia Ngai agĩkora nĩwe mũnini wa mũthamaki, ikiwa yeye alikuwa ni Myahudi. ona angĩkorwo ũrĩa arĩ Mũyahudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba na akaleta familia yao, kiugo kĩroiga na kĩrehe famĩlĩ yao, na wakaweza kukaa mahali pale, na magĩtuĩka gũikara kũndũ kũu. na yule Firauni alikuwa na heshima kwa Yusufu, nake Firauni nĩ arĩ na gĩtĩo kwĩ Juthufu, na wako watu ambao ni Waisraeli, na kũrĩ andũ acio Isiraeli. Biblia inasema na wakaongezeka, kiugo kĩroiga nao makĩingĩha mũno, na Yusufu akaweza kuondoka, nake Juthufu agĩtuĩka wa kwehera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kabla hajaondoka katika mwili huu, no atanauma thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, kumbuka aliita watoto wake Yusufu, ĩraririkana Juthufu agĩta ciana ciake, akawanenea akawaambia, na agĩtuĩka wa kũmarĩria na kũmera, mafupa yangu msikaweze kuyaacha hapa, mahĩndĩ makwa mũtikana matige gũkũ, kwa sababu kuna wakati utafika, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ gũkinya, na watu wetu wakaweza kutoka mahali hapa, na andũ aitũ nĩ megũtuĩka kuma gũkũ, kama vile Mungu aliahidi ya kwamba atapeana uzao wa Ibrahimu, no ta ũrĩa Ngai eranĩire rũciaro rwa Ibrahimu, kwamba atawapatia nchi yao, atĩ nĩakamahe bũrũri wao. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Nĩndĩretĩkĩtie Ngai nĩ mwĩhokeku. Wakati Mungu atakuja ndio watu mkaweze kutoka. hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka nĩguo mũtuĩke a kuma, Naomba msikaweze kuacha mafupa yangu. ndĩramwĩra mũtikanae gũtiga mahĩndĩ makwa. Biblia inasema lile neno alitumia, kiugo kĩroiga kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, ya kwamba Bwana atawatembelea. atĩ Ngai nĩekũmũcerera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Gĩacũkĩria Ngai ngatho tondũ we nĩ mwega. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, kule kunitembelea nĩ unanitembeleanga, tondũ wa kũnjerera kũrĩa ũnjeragĩra, kunituliza nĩ unanitulizanga, tondũ wa kũhoreria kũrĩa ũhoragĩrĩria, unanifanyanga nikaweze kuendelea. nĩkuo gũtũmaga hote gũthiĩ na mbere. Yusufu akamwambia akiwa sasa mkongwe, Juthufu akĩmera hĩndĩ warĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. alikuwa anajua kwamba muda usio mrefu ataondoka katika mwili huu, nĩamenyaga ihinda rĩtarĩ kũraya nĩekuma thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, akamwambia kwamba wakati Mungu atawatembelea, agĩtuĩka wa kũmera hĩndĩ ĩrĩa Ngai akamũcerera, wakati Mungu atawatokezea, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akamumĩrĩra, sikaweze kuacha mafupa yangu hapa. mũtikanae gũtiga mahĩndĩ makwa gũkũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yoshua akaweza kuwanenea, nake Joshua akĩmarĩria, akamwambia kwamba na tukajikuta tuko Misri. akĩmera na tũgĩkora twĩ bũrũri wa Misri. Bwana asifiwe. Bwana Na asifiwe. wale Firauni ambao walitokezea baadaye, na hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aumĩrire thutha ũcio, wakafika mahali wakaona Waisraeli wameongezeka. gũgĩkinya hĩndĩ akĩona Isiraeli no maraingĩha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wao hawakuwa wa Misri, na nĩ tondũ wa matiarĩ a Misri, wakaona ya kwamba nchi yao itanyakuliwa na wao, makĩona bũrũri wao nĩ ũkwĩgwatĩrwo nĩo, wataanza kutawaliwa
wana wao. Na nimekwambia kudhamakirwa nao. Na yule Firauni akaweka sheria. Na Firauni agekira mawazo. Mtoto wa kijana akizaliwa akaweza kuuawa. Na mwana kiashirwa koragwo. Bwana asifiwe. Wale wanaume na wanawake ambao wako. Atumia na athuri arĩa marĩ kuo. Wakaweza kufanyishwa kazi nzito. Matuikia kurutithio wĩra mũritũ. Na hapo ndio walifanyika kuwa watumwa. Na hao nĩho matuikire ngombo. Lakini namshukuru Bwana. No nĩndĩratĩĩa Ngai. Kwa sababu Mungu alikuwa amenena na Ibrahimu. Nĩ tondũ Ngai nĩarĩtie na Ibrahimu. Akamwambia katika miaka 400. Akimwĩra thĩinĩ wa mĩaka 400. Waisraeli watakuwa kule Misri. Aisraeli nĩ magakorwo kũrĩa Misri. Bwana asifiwe. Kwa mkono wangu ambao uko na uwezo. No kũhĩtũkĩra guoko gwakwa kũrĩa kũrĩ na ũhoti. Nitawatoa kule Misri. Nĩngamaruta kũrĩa Misri. Nitawapeleka katika nchi ambao ni ahadi. Na nĩngamatwara bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwema. Huyu ni Ngai mwega. Kwa hivyo Yoshua akaweza kuwahadithia. Na Joshua akĩmahe rũgano. Akawaambia na tukajikuta tuko kule Misri. Akĩmera na tũgĩkorwo twĩ kũrĩa Misri. Na Firauni akafanyisha watu wetu kazi ya nguvu. Na Firauni akĩrutithia andũ aitũ wĩra mũritũ. Kazi ya kuwatesa. Wĩra wa kũmathĩnia. Na wakawa wao ni watumwa. Na magĩkorwo rĩu o nĩ ngombo. Wakafika mahali wakamlilia Bwana. Na gũgĩkinya handũ makĩrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati watoto walikuwa wamesemekana watauawa wa kijana. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciarĩkanĩte nĩ ikũragwo cianake. Biblia inasema wakati huo ndio Musa alizaliwa. Mahinda macio nĩmo Musa aciarirwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati huo ndio Musa alizaliwa. Mahinda macio nĩmo Musa aciarirwo. Kwa sababu kwa Mungu kuna uwezo. Na nĩ tondũ kũrĩ Ngai kwĩna ũhoti. Mama yake akapatiwa mafikira. Nake mamu wao akĩheo meciria. Usiruhusu huyu mtoto akaweze kufa. Ndũkae gwĩtĩkĩria mwana ũyũ atuĩke wa gũkua. Anasema kwa imani akaficha yule mtoto. Igũkĩrĩga kũhĩtũkĩra wĩtĩkia akĩhitha mwana ũcio. Kwa imani akaenda mahali ambapo pako na mto. Na kũhĩtũkĩra wĩtĩkia agĩthiĩ handũ harĩ na rũĩ. Mtoto wake kwa chondo akamwachilia. Agĩtuĩka wa kũiga mwana wake handũ harĩ na gĩkabũ na akĩmũrekereria. Binti ya mfalme alimchukua akampeleka kwake. Nake mũirĩtu ũcio wa mũthamaki akĩmuona na akĩmũtwara gwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Musa akawa sasa ako katika nyumba ya mfalme. Nake Musa agĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaweza kusomeshwa na Firauni. Agĩtuĩka wa gũthomithio nĩ Firauni. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaweza kukua akiwa katika nyumba ya Firauni. Agĩtuĩka wa gũkũrĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Firauni. Kwa sababu kwa Mungu kuna uwezo. Nĩ tondũ kũrĩ Ngai kwĩna ũhoti. Kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Ngai maũndũ mothe nĩ marahotekeka. Mwingine tunajiulizanga itawezekanaje. Mahinda mangĩ nĩ twĩyũragia gũkũhotekeka atĩa. Lakini kwa Mungu inawezekana. No kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ marahotekeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ambao kuna shida. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna. Tunajiuliza itawezekanaje. Na tũkeyũria gũkũhotekeka atĩa. Kwa Musa iliwezekana. Kũrĩ Musa nĩ kwahotekekire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kumwamini Mungu tu. No gwĩtĩkia Ngai witũ tu. Ni kumtumainia Mungu tu. Nĩ kwĩrĩgĩrĩra Ngai tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyakati hizo watu wanasema. Mahinda maya ũrĩa andũ marauga. Haiwezekani. Atĩ gũtingĩhotekeka. Lakini kwa yule ambaye anamwamini Mungu. No kũrĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai. Lakini neno la Mungu linatuambia. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra. Baba ya Musa akaamini wakati huu ambao watoto wanauawa. Nake mamu wa Musa agĩtĩkia mahinda maya ciana ciroragwo. Kwa wangu anaweza kuishi. Akiuga wakwa no atũũre muoyo. Ni kweli Musa aliishi. Na nĩma Musa nĩatũũrire. Anaweza kutumika na Mungu. Na agĩtuĩka wa kũhũthĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema na Yoshua akaweza kuwahadithia. Kiugo kĩrĩgana kĩa Joshua kĩmahe ũhoro ũcio. Na vile Musa alikuwa akiwa katika nyumba ya mfalme. Ũrĩa Musa akũrire thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Na akaelewa ya kwamba yeye ni Mhibirania. Na agĩtuĩka wa gũtaũkwo we nĩ Mũhibirania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati alianza kusaidia na Waisraeli. Na hĩndĩ ĩrĩa ambirie gũthiĩ mwena wa Isiraeli. Mpaka akaua mtu mmoja ambaye ni Mmisri. Na agĩtuĩka wa kũũraga mũndũ ũmwe warĩ Mũmisiri. Ikajulikana na Firauni. Na gũkĩmenyekana ũhoro ũcio nĩ Firauni. Wakati alijua imejulikana akatoroka. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire atĩ nĩ kwamenyekana akĩũra. Hapo ndio alikutana na mtu anaitwa Jethro. Hau nĩho acemanirie na mũndũ wetagwo Jethro. Na akaweza kukaa kwake. Na agĩtuĩka wa gũikara gwake. Na akaweza kulisha kondoo zake. Na agĩtuĩka wa kũrĩithia ng'ondu ciake. Na kwa uwezo wa Bwana akaweza kujua maisha ya jangwani vile inakuwa. Na thutha wa gũikũrĩithia ng'ondu ciake akĩmenya mũtũũrĩre wa werũ-inĩ. Akaingia katika shule
ufalme ya Bwana. agituika wa kuingira thini wa shukuru wa Ngai. Akajua kule jangwani vile kuna kuanga. Akimenya kuria weru-ini uria gukoragwo. Kuna kuanga na nyoka. Ni gukoragwo na nyoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kuanga na mawe. Ni gukoragwo na mahiga. Kuna kuanga na mimea hii na ile ingine. Ni gukoragwo na mimera ino na ĩrĩa ĩngĩ. Kuna kuanga na matunda haya na yale mengine. Ni gukoragwo na matunda maya na marĩa mangĩ. Kuna yale yanatumika kama dawa. Ni kũrĩ marĩa mahũthĩkaga ta Kuna ndawa. yale yanatumika kama chakula. Ni kũrĩ marĩa mahũthĩkaga ta irio. Kuna yale ambayo ni malisho mazuri. Ni kũrĩ marĩ nĩ marĩithio mega. Akaweza kuelewa sasa na maisha haya. Agĩtuĩka wa gũtaũkwo nĩ mũtũrĩre ũcio. Namshukuru Bwana asubuhi ya leo. Ndĩratĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Acha nikwambie ule ufahamu uko nao. Reke ngwĩre ũmenyo ũrĩa ũrĩ naguo. Ule ujuzi ambao uko nao. Ũmenyo ũcio wĩ naguo. Hakuna wakati ambao utapotelea. Gũtirĩ hĩndĩ ũkorĩra thĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa alikuwa anafikiria ni hivyo tu. Ũrĩa Musa onaga tarĩ o ũguo tu. Na hakuwa anaona pengine umbali. Na ndonaga kũraihu. Kumbe Mungu alikuwa anataka ya kwamba Kumbe Ngai nĩ kwenda endaga atĩ. wakati Musa atarudi kule Misri. Hĩndĩ ĩrĩa Musa agacoka kũrĩa Misiri. Akiwa ametumwa na Bwana enda kwa Firauni. Atuĩkĩte wa gũtũmwo nĩ Ngai athiĩ kũu Firaũni. Mwambie waachilie watu wangu. Ũmwĩre arekererie andũ akwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya Mungu kunyosha mkono wake. None Ngai agĩtambũrũkia guoko gwake. Waisraeli wakaweza kutoka huko. Na Israeli matuĩke a kuuma kũu. Wajikuta wako jangwani wakielekea Kanaani. Na mekore mekũrĩa werũ-inĩ makiuma Kaanani. Musa akaweza kuwasaidia katika hayo maisha. Musa atuĩke wa kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre Kwa ũcio. sababu amekaa pamoja na Jethro. Nĩ tondũ nĩaikarĩte hamwe na Jethro. Ameelewa maisha ya jangwani vile Na inakuwa. agataũkwo mũtũrĩre wa werũ-inĩ ũrĩa ũkoragwo. Ule ufahamu ambao tunaweza pata. Ũmenyo ũrĩa tũngĩtuĩka a kũgĩa. Hapoteleangi ndugu na dada. Andũragĩra thĩ mũrũ na mwarĩ. Lakini Mungu hutumia katika maisha. No Ngai nĩ ahũthagĩra mũtũrĩre-inĩ. Bwana asifiwe. Bwana Kwa asifiwe. hiyo Biblia inasema na Joshua akawaelekeza. Kiugo kĩrĩga nake Joshua akĩmatwarithia. Na kuna jambo moja niwaambia. Na nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe amerire. Ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Atĩ Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Bwana Mungu asifiwe. amekuwa mwaminifu. Ngai akoretwo arĩ Kwa mwĩhokeku. sababu yale aliahidi babu zetu. Nĩ tondũ marĩerĩire maithe maitũ. Amekuwa wa kutimiza. Nĩegũtuĩka wa kũhingia. Biblia inasema kwamba mimi ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. Kiugo kĩrĩga niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũmũhooreragia. Bwana asifiwe. Bwana Mungu asifiwe. akanena na wana wa Israeli. Nake Ngai akĩaria na ciana cia Isiraeli. Mimi ndiye huwatuliza. Ani nĩ niĩ ndĩmũhooreragia. Kwani mlijikuta mko Misri. Ani ma nĩ mwakorire mwe kũrĩa Misiri. Mkakuta kwamba mnateswa. Mũgĩkora nĩ mũrathĩnio. Mkakuta hamuna haki yenu. Mũgĩkora mũtirĩ na kĩhoto kĩanyu. Lakini wakati mlinililia. No hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwathĩrĩire. Nyosha mkono wangu. Na ningĩtambũrũkia guoko gwakwa. Kuwatoa mahali pale. Ngĩtuĩka wa kũmũruta kũndũ kũu. Mkatoka mkiwa matajiri kwa sababu ya dhahabu. Na mũkiuma mũrĩ itonga nĩ tondũ wa thahabu. Bwana asifiwe. Bwana Kwa asifiwe. hivyo kwa uwezo wangu mkatoka mahali pale. Kũhĩtũkĩra ũhoti wakwa mũkiuma kũu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaweza kutuliza roho zenu. Ngĩtuĩka wa kũhooreria ngoro cianyu. Mlijikuta ya kwamba Nĩ mwekorire atĩ mko pale kwa bahari la Shamu. mũrĩ kũrĩa iria-inĩ itune. Mkaangalia pande zote mkaona hakuna njia. Mũkĩrora mĩena yothe mũkĩona gũtirĩ na njĩra. Mkaanza kunung'unikia mtumishi wangu Na Musa. mũkĩanjia gũteta nĩ ũndũ wa ndungata yakwa Musa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkaanza kumuuliza kwani ni kaburi ambao hakuna. Mũkĩanjia kũmũũria kaĩ kaburi gũtarĩ kũrĩa Misiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuja nikatengeneza njia No nĩndokire na ngĩthondeka njĩra katika bahari. thĩinĩ wa iria rĩu itune. Mkavuka pande ile ingine. Na mũgĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nikafanya maji yakaweza kusonga. Magĩtuĩka wa gũthokithia maaĩ. Yakaweza kuwa ukuta. Magĩtuĩka rũthingo rwa maaĩ. Nikatengeneza njia ambayo ni kavu. Gĩtuĩka wa gũthondeka njĩra nyũmũ. Na mkavuka pande ile ingine. Na mũgĩtuĩka gũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Unaona vile nilifanya wa Misri. Nĩ mũrona ũrĩa ndekire Misiri. Kama vile nilikuwa nimesema. O ta ũrĩa ndaugĩte. Ya kwamba wale mnaona hamtawaona Atĩ tena. na arĩa mũrona mũtikamona rĩngĩ. Nitawamaliza katika maji. Nĩngũmatuĩka wa kũmanina maaĩ-inĩ. Ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. Niĩ nĩ Ngai ũrĩa ũmũhooreragia. Huwatuliza kwa kutengeneza njia. Ngamũhoorera igũrũ rĩa gũthondeka njĩra. Bwana asifiwe. Bwana Oh, asifiwe. huyu ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Waisraeli watu wa Kanaani walikuwa Na nafikiria andũ a Kaanani meciragia ya kwamba kwa sababu ni wakati ambao ni wa mvua. atĩ nĩ tondũ ihinda ya mbura. Na mito imefurika. Namo maaĩ nĩ maihũrĩrĩire. Ya kwamba Waisraeli hawawezi vuka pande ile ingine. Aisiraeli matingĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kumbukeni vile nilifanya.
noririkana yule adekire akatengeneza njia katika mto Jordan, kithondeka njĩra kũrĩa rũĩ rwa Jorodani, ukaweza kuvuka pande ile ingine. ũgĩtuĩka gũkĩra mwena ũcio ũngĩ. Kuna wadada asubuhi ya leo Ũrĩ na mwarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ninasema mimi ndiye Mungu ambaye kiugo hukutuliza. kĩroiga niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũkũhoreragia. Bwana asifiwe. Haleluya. Naona maisha yako ndugu na dada, Ũrĩona mũtũrĩre waku mũrũ na mwarĩ, wakati mambo yashawahi nĩ kuinuka, kũrĩ na hĩndĩ maũndũ mambararaga, unaona kama ndio mwisho wako, ũkona tarĩ guo mũico waku, unaona kama utaharibika, ũkona tarĩ ũgũconoka, lakini wakati uliliita jina la no Bwana, hĩndĩ yothe waneta rĩĩtwa rĩa Ngai, Bwana akaweza kusimama, nake Ngai akarũgama, akaweza kuwa wokovu wako, agatuĩka ũhonokio waku, akaweza kuwa wa kukusaidia, agatuĩka wa gũgũteithia, akaweza kukupigania. agatuĩka wa gũkũrũĩrĩra. Watu hii waliinuka, Nĩ kwambarara ciambararire, akaweza kukunyamazisha, igĩtuĩka cia gũgũkiria, lakini Bwana akasimama akakupigania. nowe Jehova Ngai akĩrũgama agĩkũrũĩrĩra. Hii unaishi kwa sababu ya uwezo wa Nĩ Bwana. ũratũũra nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Sema mimi ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. Kiugo kĩroiga niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũkũhoreragia. Wakati hakuna njia, mimi ndiye hutengeneza Hĩndĩ ĩrĩa njia. gũtarĩ na njĩra, niĩ ndĩ Ngai thondekaga njĩra. Watu wamekuinukia, mimi ndiye hukupigania. Hĩndĩ ĩrĩa andũ magũkĩrire, niĩ nĩ njũkaga kũrũĩrĩra. Watu wameongea kinyume, Hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩtie kinyume nawe, ndiye kusimama, ndiye nikaweza kuwahaibisha maneno yao. niĩ nĩ niĩ ndũgamaga ngaconorithia ciugo ciao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Ninasema mimi ndiye yule Mungu ambaye, Kiugo kĩroiga niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa. ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. Nĩ Ngai ũrĩa ũkũhoreragia. Hii maisha yako yako aje ndugu na Nĩũĩ dada? mũtũũrĩre waku ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ? Mambo gani ambayo unang'ang'ana Nĩũĩ nayo? nĩ maũndũ marĩkũ maciũragiana namo? Lakini kule hakuna njia Mungu No atatengeneza. kũrĩa gũtarĩ njĩra, Ngai nĩegũthondeka njĩra, Ndiye akaweza kutuliza roho nĩguo yako. tuĩke wa kũhoreria ngoro Kuna yaku. giza, Mungu ataleta udhuru. Kũrĩa kwĩna nduma, Ngai nĩekũreheria ũtheri. Bwana asifiwe. Bwana Kule asifiwe. watu wameongea, Kũrĩa andũ marĩtie, akasimama ndiye akaweza kuhaibisha maneno yao. nĩekũrũgama nĩguo aconorithie ciugo ciao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kule wamekuwa wakikuita majina, Kũrĩa makoretwo magwĩtĩte marĩtwa, Mungu linasema Mungu ako na jina mpya kwako, kiugo kĩroiga Ngai ena rĩtwa rĩerũ kũrĩ we. ili ambao atatamka na mdomo wake, Ona nĩkĩo ekũruta na kanua na gake, utakaa yule ambaye amebarikiwa. na ũgũikara wĩ mũndũ ũrĩa mũrathime, Na Mungu atabadilisha maisha yako, nĩ tondũ Ngai nĩekũgarũrania mũtũũrĩre waku, ataweza na kukuonekea. nĩegũtuĩka wa gũkuonekanĩra. Ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. Niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũkũhoreragia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega, Acheni tumtumainie. rekei tũmwĩrĩgĩrĩre. Ndio wana wa Israeli walikuwa wananenewa na Bwana, Na ciana cia Isiraeli ciaragĩrio nĩ Ngai, wakaambiwa kwamba mimi ndiye huwatuliza. na makĩrwo niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ndĩmũhoreragia. Wakafika kule Kanaani. Nginya mũgĩkinya kũrĩa Kaanani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na huyo mji ambao unaitwa Yeriko, Itũũra rĩu rĩĩtagwo Jeriko, ambayo tulikuwa tunaambiwa habari yake, rĩrĩa tũkwĩragwo ũhoro warĩo, ilikuwa imejengwa na kuta kubwa. ĩtuĩkĩte rĩa gwakwo na thingo nene. Kwa wale wenye huko walikuwa na uhakika Ona arĩa marĩ kũu marĩ na ũma kwamba hakika hakuna yote ambaye anaweza ingia, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra. lakini namshukuru No Bwana nĩ ndĩratĩĩa Ngai, kwa sababu alikuwa pamoja na wana wa nĩ Israeli. tondũ Ngai arĩ hamwe na ciana cia Isiraeli, Alikuwa amewaahidi ya na kwamba nĩatuĩkĩte wa kũmerĩra atĩ nchi ya Kanaani nimepatiana mikononi mwenu. bũrũri wa Kaanani nĩndĩneanĩte moko-inĩ maku. Bwana asifiwe. Bwana Kwa asifiwe. hivyo huyo ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Wakati wana wa Israeli waliingia Kanaani, Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaingĩrire Kaanani, na Joshua wakati alikuwa anatembea, nake Joshua hĩndĩ ĩrĩa athiaga, akaona mwanajeshi mmoja. akĩona mwana mũjeshi ũmwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio alienda kwake akamuuliza, Athire kũrĩ we akĩmũũria, wewe wa upande wetu ama wa upande wa adui? wewe wa mwena witũ kana we wa mwena watho? Naye akamwambia mimi ndiye kiongozi wa jeshi la Jehova. Nake akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ mũtongoria wa jeshi ya Na Jehova. Joshua akaelewa kwamba Nake Joshua agĩtaũkwo atĩ Jehova Mungu ako pamoja na wao, Jehova Ngai arĩ hamwe nao, akaweza kuwaongoza, na agĩtuĩka wa kũmatongoria akaweza kunyadio yale mambo Mungu alikuwa amewaahidi, matuĩkie kwĩgwatĩra maũndũ marĩa Ngai amerĩire, yakaweza kufikiana. matuĩkie gũkinyanĩra. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema ya kwamba Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, ndio Mungu akawaelekeza juu ya nchi juu ya hilo jiji la Yeriko. nake Ngai akĩmatwarĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Jeriko. Waliambiwa wakae wakizunguka Merirwo matuĩke gũthiũrũrũka siku ya kwanza mpaka ya sita, mũthenya wa rita rĩa mbere nginya rĩa gatandatũ, wakiwa wamekimya, matuĩkĩtie
gukira, lakini siku ya 7 wakaweza kupiga kelele no hindi ya mugwanja matuike kuruta inegene, wakisema ushindi wa Jehova. makiuga ũhotani wa Jehova. Na wakati walifanya hivyo siku ya 7, Na hindi ĩrĩa mekiuga mũthenya wa mũgwanja, neno la Mungu linasema kuta za Yeriko zikaanguka, kiugo kĩroiga nacio thikũ cia Jeriko ikĩmomoka, wakaweza kuingia kule, Mungu akawapatiana hilo jiji mikononi na mwao. magĩtuĩka kũingĩra kũu, nake Ngai akĩheana ũhotani kũrĩ itũũra rĩu. Inasema hiyo sifa ikafikia, hiyo sifa Kiugo kĩroiga nayo ngumo ĩyo ile Mungu alitenda ũrĩa Ngai ekire ikafikia nchi yote ya Kanaani. ĩgĩtuĩka rĩa gũkinya bũrũri wothe wa Kaanani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wafalme walikuwa wakaogopa, Nginya thamaki arĩa marĩ kuo magĩĩtigĩra, wakajaribu kushikana wakaweza kupiga Israeli, makĩgeria kũnyitana mahũre Isiraeli, lakini Mungu alipatiana ushindi kwa wana wa Israeli. nawe Ngai akĩheana ũhotani kũrĩ ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Yacokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ mwega. Jiji la Yeriko Itũũra rĩa Jeriko lilikuwa limewekwa ukuta, nĩrĩekĩrĩtwo rũthingo, wana wa Israeli wasikaweza kuingia. Aisiraeli matikae kũingĩra. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa uwezo wa Bwana No kũhĩtũkĩra ũhoti wa Ngai waliweza kuingia na kulinyakua. matuĩkire kũingĩra na makĩrĩgwatĩra. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa dada sio kwa sababu ya nguvu ama uwezo Mũrũ na mwarĩ ti ũndũ wa hinya kana ũhoti wa binadamu, wa mũndũ wa thĩ. lakini Biblia inasema ni kwa Roho Mtakatifu, Kiugo kĩroiga nĩ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa kwa Ngai, uwezo wa Mungu nĩ kũhĩtũkĩra ũhoti wa Ngai, mambo yatatendeka, maũndũ megũtuĩka ma gwĩkĩka, ambao ushindi utapatikana, ũhotani ũgũtuĩka wa kuonekana, ambao tutamuona Bwana. tũgũtuĩka kuona Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiye yule Mungu ambaye huwatuliza. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũmũhoragĩrĩria. Mambo gani ambao uko nao katika maisha yako? Nĩ maũndũ marĩkũ macio wĩna mo mũtũũrĩre-inĩ waku? Mungu ambaye hukutuliza. O Ngai ũrĩa ũkũhoreragia, Anasema kwamba atashughulikia mambo haya. aroiga nĩ egũthinĩkĩra maũndũ macio, Atakupatia ushindi. nĩ egũkũhe ũhotani, Atakuonekea. nĩ egũkuonekanĩra, Atakuhaibisha. ndegũgũconorithia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yale maneno watu wameongea atawageuza. Ciugo iria Atageuza. andũ marĩtie Ngai nĩ egũcigarũra, Atayahaibisha ikiwa ni kinyume na mapenzi ya nĩ Bwana. ekũmaconorithia angĩkorwo nĩ kinyume na wendi wa Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu na wadada, Mũrũ na mwarĩ, kuna Mungu ambaye ako katika maisha nĩ yetu. kũrĩ na Ngai wĩ mũtũũrĩre-inĩ witũ, Naye yako ndiye akaweza kututuliza. nĩkuo nĩguo atuĩke wa gũtũhoreria. Sio wana wa Israeli tu. Atĩ ciana cia Isiraeli tu, Hata sisi tushawahi kumwona Bwana. ona ithuĩ nĩ tũrĩ tuona Ngai. Na asubuhi ya leo anatuambia mimi ndiye huwatuliza. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩratũra nĩ niĩ ndĩmũhoragĩrĩria. Yaani tukiangalia katika maisha Nĩ yetu, matwarora thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, anakuwa akitutuliza. agakorwo agĩtũhoreria, Ukikuta hauko kazi, ũgakorwo ndũrĩ wĩra, lakini Mungu anakutuliza. no Ngai nĩ arakũhoreria. Una shida ya pesa, Wĩna mathĩna ma mbeca, anakutuliza. agakũhoreria. Ukiwa na hali hizi na Ũgũkĩrĩrwo nĩ maũndũ maya na marĩa mangĩ, anakuja na anakupigania. agoka na agakũrũĩrĩra. Ndiye yule Mungu ambaye hukutuliza. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũkũhoragĩrĩria, Ako pamoja na wewe ndiye akaendelea na kukutuliza. nĩ arĩ hamwe na ithuĩ nĩguo atũhorerie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Situmpigie huyo Yesu makofi. Rekei tũhũrĩre Jesũ witũ rũrĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio wakati alikuwa anaambia wana wa Israeli. Hĩndĩ ĩrĩa eraga ciana cia Isiraeli, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba mimi ndiye huwatuliza. niĩ nĩ niĩ ndĩmũhoragĩrĩria. Walikuwa naelewa hiyo ni kumaanisha. Nĩ mataũkaga ũguo nĩ kuuga atĩa. Joshua akaweza kuwanenea. Nake Joshua akĩmarĩria, Akamwambia Mungu amekuwa mwaminifu. akĩmera Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku, Kwa sababu ako juu ya yale ambao aliahidi mababu zetu. nĩ tondũ igũrũ rĩa marĩa mothe erĩire maithe maitũ. Akamwambia uzao wao utapatiwa nchi ya Kanaani. Amĩrĩ rũciaro rwanyu nĩ ngarũhe bũrũri wa Kaanani, Kweli tuko katika nchi ya na Kanaani. nĩ matwĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Sasa Kaanani. kuna jambo moja ambao aliwaambia. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe amerire, Tuendelee kukaa kama mapenzi ya Bwana. mwathiĩ na mbere gũikara ta wendi wa Ngai. Ya kwamba hakuna nchi ambayo itaweza kumweza. Gũtirĩ bũrũri ũkahota kũmwĩtiria, Hakuna watu watakuja wakaweza kuwashinda. gũtirĩ andũ makahota kũmwĩtiria, Kwa sababu Mungu ako pamoja naye. nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, Akaweza kuwapigania na kuwasaidia. atuĩke wa kũmarũĩrĩra na kũmũteithia. Sisi wacheni tuendelee kukaa katika utakatifu. Ona ithuĩ rekei tũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa ũthingu, Sababu wakati tuko katika utakatifu, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa ũthingu, ataendelea kutupigania. Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra. Ataendelea kuwa jibu katika maisha Ngai yetu. nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo icokio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ataendelea kutusaidia. Nĩ egũthiĩ na mbere gũtũteithia. Bwana asifiwe.
asifiwe. Mkono wake utaendelea kuonekana katika maisha Na yetu. guoko gwake guthinaambere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Kwa hivyo Mungu kĩrĩkanĩro kĩganĩrie Ngai ũrĩa ũmũhooragĩria. Maandiko inasema ni Mungu ambaye ninawatuliza. Tutahonerete kwa gũkoragwo kwĩna makũmbĩ. Mtu ambaye hajatulizwa kuna kuanga na mawimbi Mũtũrĩre-inĩ wake. katika maisha yake. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũtũhooragĩria. Lakini sababu ya yule Mungu anatutuliza. Nĩ tũkinyĩte hau na nĩtũtũũrĩte. Ipasa tumefika hapo na tunaishi. Gũthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Zaburi 52. Nilikuwa nasoma maandiko katika Zaburi 52. Mũraini wa kenda ũraiga atĩrĩrĩ. Mstari wa 9 unasema, atĩ nĩngũkũgooca nĩ tondũ nĩũnjĩkĩire. nitakusifu sababu umenitendea. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Ngai witũ arĩ ũrĩa ũratũhooreria. Mungu ambaye anatutuliza. Mwathani atũũgĩre. Haleluya. Mũndũ na mũrĩithi tu no tũkorwo na ũira Ndugu tũũĩ. na dada, tunaweza kuwa na ushuhuda kama huu. Atĩ Mwathani nĩngũkũgooca. Na Mungu nitakusifu Tondũ nĩũnjĩkĩire mũtũũrĩre-inĩ wakwa. sababu umenitendea katika maisha yangu. Kuonania he maũndũ Daudi erĩgĩrĩire Ngai. Kuonyesha kuna mambo Mungu wa Daudi alitarajia kwake Mungu. Nake Ngai akĩmũcenera na akĩmwĩkĩra. Naye Mungu akamtembelea na akamtendea. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Arĩ na rũtha rwa kwĩra Mwathani. Alikuwa na ruhusa wa kumwambia Mungu, Mwathani nĩngũkũgooca. Mungu nitakusifu Nĩ tondũ nĩũnjĩkĩire. sababu umenitendea. Nawe mũndũ na mũrĩitha witũ. Hata wewe ndugu na dada, Marĩa wĩrĩgĩrĩire Ngai. yale mambo umetarajia Mungu, Anakwĩra nĩegũkũhooreria. anakwambia kweli atakutuliza. Gwĩka rita rĩa ngoro yaku. Na kutenda kutamani kwa roho yako. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire Ngai. Yale mambo unatarajia kutoka kwa Mungu, Wetereire Ngai agwĩkĩre. ambayo unangoja kutoka kwake Mungu, Ona we ariga nĩegũgwĩkĩra. hata anasema atakutendea. Nĩgetha uge ta Daudi. Ili ukiri kama Daudi, Mwathani nĩngũkũgooca. Mungu nitakusifu Nĩ tondũ nĩũnjĩkĩire. sababu umenitendea. Ngai ũcio wĩra wake thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Huyu Mungu kazi yake katika maisha yako, Ngai ũtũhooragĩria. huyu Mungu ambaye anatutuliza, Wĩra wake nĩ gũtwĩkĩra. kazi yake ni kututendea, Gũkinyanĩria maũndũ marĩa ni tũmũhoete. kufikanisha yale mambo tumemuomba, Maũndũ marĩa twĩrireirie. yale mambo tunatamani, Nĩgetha tũkinye handũ tuge ili atĩrĩ. tuweze kufika mahali tuseme, Mwathani nĩngũkũgooca. kweli Mungu ninakusifu Nĩ tondũ nĩũnjĩkĩire. sababu umenitendea. Wewe wĩnayo Ngai nĩegũgwĩkĩra. Hiyo jambo uko nayo Mungu atakutendea. Ũcio wĩrĩgĩrĩire Ngai nĩegũkũhootania. Hiyo kazi unatarajia Mungu atakutendea. Ngai nĩegũkinyanĩria. Mungu atafikanisha Nĩgetha ũgĩe na ũira ta ũyũ. ili uwe na ushuhuda kama huu. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Ngai nĩegũkũgooca. Mungu nitakusifu Nĩ tondũ nĩũnjĩkĩire. sababu umenitendea. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Rekeni tumwombe Ngai. Hebu na tumtumainie Mungu. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Rekeni tũrũmĩrĩre Ngai. Hebu na tumtarajie Mungu. Thĩinĩ wa mũrango ũcio wa Korintho. Katika huo mlango wa Korintho Reka kũrathimwo nĩ Ngai. nasema kubarikiwa ni Mungu O ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. ambaye ndiye baba wa mwanao Yesu Kristo. Ngai ũrĩa wa tha. Mungu ambaye ni wa rehema, Ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha ambaye nyingĩ. amejawa na rehema nyingi, Ona Ngai ũrĩa ũtũhooragĩria. na Mungu ambaye anatutuliza. The Bible says that he is the God of all comfort. Maandiko nasema ni Mungu wa kutuliza, Ngai ũrĩa wĩna kũhoreria guothe. Mungu ambaye ako na kutuliza kote, Ngai ena kũhoreria kwa maita maingĩ. Mungu ako na kutuliza kwa mara mingi, Ako na kutuliza hata kwa aina mingi. na kutuliza kwa aina mingi. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ ndĩrakenera Mwathani. Nafurahishwa na Mungu Tondũ tũrerwo atĩ nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo na kũhoreria kwa mĩthemba yothe. sababu tunaambiwa kweli ako na kutuliza kwa aina mingi. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ kĩrĩa itarĩ Ngai ena hinya wa kũhoreria. Ikiwa ni ambacho sina, Mungu ako na nguvu ya kunituliza, Kũhoreria kwa mĩthemba yothe. kutulizwa kwa aina mingi. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ kũhonio ndĩrenda Ngai nĩekũhoreria mwena ũcio. Ikiwa ni uponyaji nahitaji, Mungu atanituliza. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ na mũrũitha witũ. Ndugu na dada, Maandĩko maroiga atĩa? maandiko inasemaje? Ngai ena kũhoreria guothe. Ni Mungu ako na kutuliza kwingi, Kũhoreria kũrĩa ũrenda. kutuliza mahali wewe unahitaji. Okorwo nĩ kwĩna ũtiganu na gwakwa. Labda kuna utofauti na kwangu, No Mwathani eho nĩgetha atũigane. lakini Mungu ako ili atutoshe. Mwathani atũũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai ũrĩa ũmũhoragĩria. Ni Mungu ambaye ninawatuliza. Ngai nĩegũtwĩkĩra. Mungu atatutendea Nĩgetha ona ithuĩ tumbũre ta Daudi. ili tukiri kama Daudi. Ngai nĩegũkũgooca. Mungu nitakusifu Nĩ tondũ nĩũnjĩkĩire. sababu umenitendea. Nĩenda tũtuĩke a kũrũgama. Nataka tuweze kusimama.
tumesimama ili tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Nataka tusimame ili tumshukuru Mungu. Mungu umesema ni wewe unatuliza. Unasema yale yote nimekukabidhi. Utakuja na uweze kufikanisha. Nasema shida zangu utakutana nazo. Nasema mahali hakuna njia kweli utanitengenezea njia. Mahali kuna mawimbi utaamuru kutulie. Utaamurisha kuwe na amani. Mahali kuna giza utaleta nuru. Umesema ni wewe Mungu ambaye unatuliza. Na umekuja ili utimize kutamani kwa roho yangu, ili niweze kukiri kama Daudi. Mungu ninakusifu sababu umenitendea. Ni wakati wa kwenda mbele zake Mungu ili tumshukuru Mungu sababu ya kazi anafanya katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Gutirogo wa kororo Jehova, gutirogo wa gutererwo Ngai mwega, otiga
igongona rĩtheru, kĩrũgamĩkĩire onanie Baba, arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, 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 arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwe mũthamaki mũnene Ngai, we gũtarĩ Ngai ũngĩ ũkũhana Baba, nĩwe nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kwĩhokwo tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kwĩrĩgĩrĩrwo na wa kũrũrwo, o tiga we mũthamaki mũnene Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrũgame Jehova rĩonanie, we gũtarĩ Ngai ũngĩ ũkũhana Baba, we gũtarĩ Ngai ũngĩ wa kwĩhokwo, gũtarĩ Ngai ũngĩ wa kwĩrĩgĩrĩrwo tiga we Jehova, arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrũgame Ngai witũ Mwathani, nĩgetha wĩonanie Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrũgame Jehova Ngai, nĩgetha wĩonanie mũthamaki mũnene, arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩwe nĩ tondũ nĩwagĩrĩire. Haleluya. Inua mkono wako juu moja ndio tukaweze kumshukuru Bwana. Inua mkono wako juu moja ndio tukaweze kumshukuru Bwana. Wacheni tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki wakati huu, tunakuinua Bwana wa mbinguni, tunakupatia sifa na shukrani. Asante kwa sababu ya vile umenena na roho zetu, umetuambia kwamba wewe ndiye kututuliza Bwana. Ni kweli maisha yetu mfalme wa ajabu yamejawa matendo yako Bwana, yamejawa wokovu wako Bwana. Kuna wakati ambao tushawahi kuwa katika dhiki, kuna wakati tushawahi kuwa Bwana wa mbinguni katika shida Bwana, kuna wakati tushawahi kuwa gizani Mfalme, ushawahi kutuangazia tukaona ushindi wako, ushawahi kututengenezea njia Bwana tukaona ushindi wako, ushawahi kutuponya Bwana, ushawahi kukutana na haja zetu na shida zetu ukaweza kuzitatua Mfalme. Bwana wa mbinguni, tunasema ya kwamba mahali tumefika ni kwa sababu ya kutulizwa naye Mfalme mwema, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Na sasa Bwana wa mbinguni, umetuahidi ya kwamba yale ambayo yametuzunguka, hata yale ambayo yako mbele zetu Mfalme, umetuambia kwamba utatutuliza, utatutendea Bwana wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Wewe mwenye kutuliza watu wako Bwana, watembelee katika maisha yao, wako na haja zao Bwana, katika jina la Yesu ukaweze kukutana nazo Mfalme, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Bwana, wako na shida ambao wako nazo, ukaweze kukutana nazo Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mungu ishie milele, kuna mambo wamekuwa wamesimamisha mbele zako na wamekuwa wakikutumainia na kukungojea. Mungu ishie milele, watembelee wakati huu Bwana, na ukaweze kuvinakanisha Bwana wa mbinguni, ukaweze kuwapatia ushindi Bwana, ukaweze kuwaonekea Bwana wa mbinguni mwenye kutuliza roho zao, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mungu ishie milele, tembelea watu wako, shuka katika maisha yao, ukaweze kuwatendea Mfalme kulingana na kutamani na kilio chao. Tuliza watu wako Bwana wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tuko na furaha asubuhi ya leo kwa sababu tuko na mwenye kututuliza Bwana. Wakati mawimbi yameinuka, kuna mmoja ambaye Mfalme ako katika maisha yetu, akaweze kutuliza maisha yetu Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mmetunenea habari ya Musa Bwana, ukatuambia mama yake akaamini, hata ikiwa ni wakati wa shida Bwana, akaamini ya kwamba inawezekana mtoto wake akaweze kumbeba, akaweze kumzaa Bwana, na akaweze kuishi akiwa mtoto wa kiume. Na ni kweli iliwezekana Mfalme, ukaangalia hiyo imani wakati ambao watu walikuwa nasema haiwezekani Bwana, ukaweza kumwezea. Bwana wa mbinguni, umetuambia Mungu ishie milele ya kwamba
ukaweza kuonanisha Musa Bwana na yule ambaye alikuwa katika nyumba ya mfalme na akaweza kukua kule mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu ya maisha ya kila mmoja wetu. Ni kweli kunasemekana ya kwamba haiwezekani, lakini Bwana wa mbinguni utatukutanisha na wale watu ambao Mungu ishia milele, wale watu ambao Bwana watatuelekeza Mungu ishia milele, ndio tukaweza kuwa mahali ambao ni pa baraka, mahali ambao Mungu ishia milele. Utajibu maombi yetu Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mungu ishia milele. Mama ya Musa akaweza kukuamini na ndio akaweza kuonanisha Musa Bwana, na huyo binti ndiye akaweza kuwa mahali ambao ni pa amani. Ndio mapenzi ya mama yake yakaweza kufikiana Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Watu wanasema haiwezekani, lakini utatuonanisha Bwana na wale watu ambao watatumika na wewe, ikaweze kuwezekana katika maisha yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Wakati huu kunasemekana ni kungumu, wakati huu inasemekana haiwezekani, tutembelee Mungu ishie milele, tuonanishe na wao Bwana, ukaweze kututendea, ikaweze kuwezekana Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Unatuambia asubuhi ya leo, kwa wale wanakutumainia, kwa wale wanakuamini Bwana, unawatengenezea njia, unafanya mambo yakaweze kuwezekana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunajiachilia kwako Mfalme, kaweze kuwa na njia Bwana. Asante kwa sababu ya wale ambao ni wagonjwa, tunawapeana mikononi mwako Mfalme. Tunaamrisha kuwe na uponyaji katika mili yao, kuwe na amani katika mili yao, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaharibu nguvu za maradhi, tunaharibu nguvu za magonjwa, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Bwana ukaweze kuwaponya, ukaweze kuwapandia amani yako Bwana. Asante kwa sababu tumekuomba na hata kutenda umetenda Mfalme, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunajifunika kwa damu ya Yesu, pamoja na wale tunaitanishwa na wao, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaomba kuwezeshwa na wewe kumalizia kwa amani siku ya leo Mfalme. Yote shetani amepanga tunaiharibu, tunaikosesha nafasi Bwana katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wiki ijao, tunajifunika kwa damu ya Yesu, pamoja na wale tunaitanishwa na wao, tukiomba ulinzi wako ukaweze kuwa pamoja nasi. Yote ya shetani ambao amepanga tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Tufiche pale ubaya hawezi kutufikia, tufiche pale adui hawezi kutufikia, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Wacha amani yako itawale katika maisha ya watu wako. Turudishe hapa Jumapili tukaweza kukushukuru pamoja. Tunakubariki na kukuinua kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu ambao tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Hebu kimenyithia haha na kimenyithia kimenyithia gĩa gĩkuũ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Wanjiru Kĩarie wa Njoki, mũtumia wa mũtigairĩ John Kĩarie Kang'ethe, nĩ nyina wa Mercy Njoki wa Iva, Anne Wanjikũ wa Pointa